Thirikari ya Kiambu ting'eni na icanjama kurũa na njohi, icanjama cia thibitari o ũndũ ũmwe na ngucanio ya kĩũteti gatagatĩ wa Gavana Ferdinand Waititu na mũnini wake James Nyoro. No rĩu nĩ kwĩyumĩrĩtie ĩngĩ ĩgĩkuruhania ũrĩa ũrarĩ minista wa barabara kaunti-inĩ ĩno nĩwe James Mũgwe, ũrĩa wabutirwo wĩra nĩ Waititu gũkĩrĩkana atĩ nĩaremetwo nĩ wĩra wake. Na muthenya wa ira gicanjama nĩ kĩreyumĩririe kũrĩa Mũgwe na gĩkundi kĩa ahũri biacara marekinyĩtie wabici-inĩ cia gavana makĩenda kũmenya kũrĩa kontina ya mũhũri biacara ũmwe kuma Gĩthũrai ĩrĩ thutha wa gũkuo nĩ maabitha a kaunti ĩno. Na handũ wa kũheo anja kana gũthikĩrĩrio, andũ aya maratũngirwo nĩ mbara ya gĩcinga nja ya ofici ĩno kũrĩa marahũrirwo ndũndio na gũtigwo nguo ciao cihana nguo cia mbirarũ nĩ maroro ma tĩri. Ndio andũ moka manjĩria kũhũrwo nĩ njeherire hau ndathiĩ na hau ũguo hakuhĩ parking ndeherera nĩngwenda kũgeithia deputy governor. Ndacoka ndona ndĩ na hau andũ mokĩte ihenya makiuga Mũgweha na ndio nĩnguonete Waitũ harĩa akĩgesture harĩa gatirica-inĩ, ndamenya nĩ Mũgwe megũcaragia na niĩ ndĩ sure mekwenda kũnjũraga tondũ ũngĩona mũndũ akũgũthĩte haha ũguo nĩ gũkũraga. Makimenereria gĩko gĩkĩ ahũri biacara aya marauga o marathiĩte gĩthayũ kũrĩ thirikari yao ĩndĩ maragarũrũkwo na gũtungio mbara ĩno. Tondũ nĩ tũraigĩte nĩ tũgũka kũgũra na nĩ tũrokĩte nĩ tũkariboti nginya kwĩ borithi atĩ nĩ tũgũka koguo ti kĩndũ kĩrarĩ atĩ na ũru na ti kĩndũ kĩrauma na maandamano na hatirĩ mũndũ uma na kĩndũ. Thutha wa gũtũndio gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu na gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho amu kũringana na Mũgwe nĩ andũ oĩ ihinda-inĩ rĩrĩa ararutaga wĩra kaunti-inĩ ĩno eta minista wa barabara. Hũrĩirwo thĩinĩ wa compound ya county government na gũtirĩ mũndũ uma armed ona tũtiuma andũ aingĩ tuma only about 10 na kĩũria kiumo kĩmwe container nĩ yoirwo nĩ yuma na thimũ cihũire hau. Ĩno nĩ mũrĩmi mũnini na nĩwe twaigire twĩ United for Kiambu nĩwe tũrĩrangagĩra na nĩ wamũkuĩra indo ciothe acoke atuĩke mũthĩni wa kawaida kaĩ twakĩrũĩra thirikari yake. No ngĩtuĩka atĩ watwara petition ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ 2010 constitution ũtware petition ũkahutio na ũkahũrwo nĩ andũ thĩinĩ waku ũguo atĩ mokĩte na Land Rover ũguo ndĩngĩtĩkĩrwo and we are not going to allow that. Koguo tuoka igoti-inĩ tũmahe hinya andũ aya nĩ tũkũmahe hinya na services free of charge. Waititu ti mũndũ mũgeni na maũndũ ta maya amu ona rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Embakasi no kwarĩ na maũndũ ta maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Kuna moja nimeona imeangushwa pale barabarani.